Ceceni ya Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, ũkaigua wĩkũigua ũkamenyaga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. No mbere ngũtwarĩte mwena ũcio ũngĩ wa studio nĩgetha tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ wa Ihũra, reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mũtahi wa Kahiga nĩ aretĩĩra gũkorwo akĩrutania wĩra na mbunge ya Nyĩrĩ gũtarĩ na mbũkanĩrĩrio na haranio gatagatĩ ka honge icio cierĩ. Akĩruta ndũmĩrĩri yake ya o mwaka ya mũikarĩre na mũrutanĩrie na mwathanĩre wa kaunti, Gavana Kahiga augĩte atĩ nĩ aretĩĩra maũndũ marĩa ahotete kũhingia rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ na ũruti wa wĩra. Martin Mũnene no ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Nĩ ndũmĩrĩri ya kana kuma rĩrĩa gavana Mutahi Kahiga oire wathani agĩkinya mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩa watho ugĩte na gũtarĩria marĩa ekĩte kuma oe wathani. Ũmwe wa marĩa ekĩrĩire makĩria nĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Thibitarĩ nĩ tũcithondekete, tũgaka thibitarĩ njerũ, twĩna thibitarĩ cigana ũna njerũ, twĩna thibitarĩ na Rumoro, nĩ twarĩkirie Zaina, nĩ twambĩrĩirie ĩngĩ Gĩtathi-inĩ, nĩ tũraka ingĩ Kĩamabara, nĩ tũrathondeka na njĩra nguhĩ, nĩ tũgeretie gũkĩriũkia ũhoro wa ũrigitani thĩinĩ wa kaunti, tũgacoka tũkarora arigitani. Kahiga oho nĩ atarĩirie marĩa ekĩte rũhonge-inĩ rwa waki wa barabara na rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Kaunti ĩno ũmũthĩ ũyũ nĩ kũndũ kũnini mũno mũndũ atangĩkinya mũciĩ, akorwo ti maramu njĩkĩre barabara ĩyo nĩ nĩme wega, akorwo ti kũrĩmwo nĩ gwĩkĩrĩtwo karami, na tũkauga wĩra ũcio wothe ndũngĩronekire tiga nĩ kwaranĩria. Thĩinĩ wa gĩthomo nĩ twĩkĩrĩte investment nene mũno, nĩ ithuĩ thirikari ya mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ kwandĩka arutani a natharĩ. Arutani acio tũkamarĩhaga mũcara, matirĩ maga ona rĩrĩa kũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo COVID-19, thukuru irahingwo mwaka mũgima no tũramarĩhaga. No gũkorwo akĩrutithania wĩra hamwe na mbunge ya Nyĩrĩ gũtarĩ na ndũgamano nĩ ũndũ ũnyitĩtwo mbaru nĩ Speaker John Kagucia. Nyitanĩri wa county government na pia county assembly nĩ ũrarehe mbeca thĩinĩ wa mĩhuko ya andũ, tondũ gũtirĩ budget ona ĩmwe kwamĩte ĩkaga kũrutithio wĩra, na koguo mbeca icio iracoka kũingĩra thĩinĩ wa mĩhuko ya andũ na ĩka improve nginyagia maica ma andũ a gũkũ Nyĩrĩ, na ngauga ũnyitanĩri ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ ũgũthiĩ na mbere. MCA na aikari arĩa mauma mbunge nao nĩ marutĩte mawoni mao makoniĩ ndũmĩrĩri ya gavana Kahiga. Kĩrĩa kĩangenia nĩ ũhoro wa health fund bill ĩrĩa twathondekire na ĩrĩ operational, tondũ nĩ kũhota kũ improve ũhoro wa ũrigitani thĩinĩ wa Nyeri County na maũndũ mangĩ maingĩ ta ũhoro wa ũrĩmi. Gavana nĩ eranĩra ũhoro wa subsidies nĩguo kũ improve agriculture thĩinĩ wa Nyeri County. Bara imwe iria ndigaru nĩ mbeca iria twekĩrire hau nacio itihutĩtio na thĩinĩ wa supplementary, no twarĩkia gũciona cirĩ oho, na koguo twĩna mwĩhoko kũndũ kũmwe kũrĩ na bara njũru ona twaga kũrĩkia ciothe nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo tũkinyĩte matĩna marũmu ma kana matĩna manene thĩinĩ wa waki wa mabarabara. Bado county assembly nĩ morio mongerere mahote ku allocate mbia nĩgetha ayuthi mateithĩke, macini ta cia car wash, hair dressers, nona nĩ magũteithĩkĩra oho. Yani county assembly mangĩrora mwena ũcio magĩthondeka ward projects ciao rĩ, no mateithie ayuthi mũno. Kĩrĩa nĩ kuona ũrutanĩri, ũruti wa wĩra, andũ manyitanĩire magakorwo me hamwe, ũkona andũ a assembly arĩa athure na gavana na executive makaruta wĩra ũmwe. Marĩa gavana akorwo ekĩrĩire mũno nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na ũhoro wa ũrĩmi na ũhoro wa waki wa bara, na akauga atĩ thutha wa gwĩka maũndũ maya arehoka atĩ nĩ agakorwo akĩheo mweke nĩ aikari a Nyĩrĩ kũrĩkia marĩa atarĩkĩtie thutha wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ nja ya mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Na nĩ wega mũno Martin Mũnene. Rũhonge rwa ũkui gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rwambĩrĩirie mũbango wa gũthecithia matereba arĩa makuaga athii ng'endo ndaya. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kũhũthia mũhatĩkano mĩhaka-inĩ ya Kenya na mabũrũri marĩa tũriganĩtie, makĩria mwena wa Maraba, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ matereba aya nĩ mona njanjo ya COVID-19 na ũhũthũ ona mbere ya makinyĩte mũhaka-inĩ. Wambui wa Macharia nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũratũmenyithia icio makĩria. Thirikari nĩ yamũkĩrĩte njanjo mirioni 1.4 mũthemba wa AstraZeneca iria iheanĩtwo nĩ mabũrũri ma Belgium, Netherlands na Denmark. Njanjo mirioni 3.7 arĩ cio rĩu ciamũkĩrĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri ma rũraya. Njanjo ici ikinyĩte rĩrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yũrĩtio gũtigĩrĩra kũrĩ na njanjo ceceni-inĩ ciothe iria matereba ngari cia gũthiĩ thabarĩ ndaya marathimĩrwo mũrimũ wa COVID-19 nĩguo magathecwo ona mbere ya makinyĩte mũhaka-inĩ. Utajuaji kama imeingia? Utapata mtu ako na certificate ya chanjo, lakini akifika ako na hii viini. So testing ni muhimu bado. So as a global requirement, as a regional requirement, testing itaendelea, lakini hiyo isikuzuie kupata chanjo vile umesema hapo. Kũringana na ministry ya ũkui, mũbango ũyũ ũgathĩkĩtwo thutha wa mũhatĩkano mũnene ũrĩa ũronekana mũhaka-inĩ, kuona mabũrũri mamwe nĩ nginyagia matereba makorwo na marũa ma kuonania nĩ athece njanjo ĩno mbere ya maingĩrĩte. We don't want to get back to that restriction. We want to remain free to move everywhere so that we can be able to undertake our businesses and also our social activities without interruption. For us to achieve that, it is very important that we all get vaccinated. Rĩrĩ kũrĩ na hahũ ya mũthemba wa Omicron, ministry ya ũkui yugĩte ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũtigĩrĩra ona athii marĩ na marũa ma kuonania nĩ athece nĩguo gũteithĩrĩria kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Hata kama ni watu Tamba kwa mũrimũ ũyũ. Hata kama ni watu ya matatu, watu wa basi, na pia tutakubaliana na tutaeleza watu wetu ya kwamba hata passengers wale tutakuwa tukibeba ndio waingie kwa matatu zetu ama basi zetu, wata produce vaccination certificate. Kitu muhimu utafanya hii dunia, hii maisha ni yako. Pata chanjo. Kipimo ni ya serikali huko, chanjo ni yako, inakuzuia hata kama utapata viini haitakuangusha. Gũkinyĩria rĩu andũ mirioni 7.1 nĩo mahetwo njanjo ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nĩ wega mũno Wambui wa Macharia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3, ũguo nĩ kuga atĩ mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ no na cihanda thaa 5. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na ndĩra gũtwara o ũguo rĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũnene ũngĩ wa studio tũnyitanĩre na njamba ya wĩra Ndĩritũ Waihũra. Na Ndĩritũ Waihũra, ĩkorwo nĩ ũranjigua ndona wĩ stand by, kũhana atĩa rũcinĩ? Nĩthiĩ na kaũru. Nĩ ngakena mũno nĩ gũkuona tũrarĩkanĩire atĩrĩrĩ. Thikũ ici ti aramu ĩtũkagĩria, nĩ Ngai ĩtũringaringaga. Ndakwĩra wokĩra rĩ, Yes. ũkehutia ũkaigua hĩ ndĩ o kuo. Ĩĩ. Ti kawaida. Ti kawaida. Nĩ kĩrathimo. Ona kũnina mwaka ũgoka rũcinĩ ũkauma mathaa maya ũkuma, ũgoka rũciũ na mũthenya ũcio ũngĩ. Nĩguo nĩguo. Ti ũndũ wa ũndũire. Nĩ wageithio nĩ mũndũ nyuma nake gũkũ thĩinĩ wa studio ena wathe etagwo Martin Kamau. Anjĩra nĩ amũthikagĩria mũno mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Professor na mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga. Yes. Na njĩre tondũ we ndonaga nĩ athikagĩrĩria rĩ, nĩ akenaga nĩ wĩra ũrĩa mũrutaga kũrĩa kwa Inooro, koguo nĩ wĩkaga mũndũ ũngĩ ũgũkwĩra nĩ mũrutaga wĩra mwega. Asante sana. Nyonaga akĩnyandĩkĩra message. Yes. Nginya kũndũ nyonaga agĩthiĩ gũteithia andũ. Very good, very good. Na ndamuona muma nake. Yes. That is very kind. Na ndirakena muno. Riu muthi murenda kwarĩrĩria kĩ mũndũ gwitũ Waihũra? Ũhoro wa mahĩndĩ. Okay. Mahĩndĩ. Orthopedics. Na no tũkwaria na ũhoro wĩgiĩ COVID hanini tondũ hena variant yatuĩka ĩna mutation ta 30. Ko tũkũhutia hanini. Nĩmũgũtarĩria. Na ũhoro wĩgiĩ misdiagnosis ya ũngĩkorwo wĩna thĩna wa mahĩndĩ. Nĩguo. Tũgũtara ta rĩu ndiũĩ kana nĩũĩ iratũ ici wonaga igĩkĩrwo nĩ atumia cia ngũhiũha ngĩthiĩ kũ. Mĩthece, mĩkanye. Kanyandi. Nĩũcionaga na Joan rĩrĩa marenda kwendia guoya. Ona nĩ arakũigua harĩa arĩ. Ona ĩ mũkanya ũigana karamu gaka gakwa. Ĩ, gaceke biũ. Kwĩ ya inji 6 na ya inji 4 na nĩ gũkĩrĩ ĩngĩ ũrĩa makĩciĩtaga. Gũtuĩka mekĩraga kĩu nĩguo maraihe. Rĩu Aca, rĩ, atĩ nĩgetha nĩ rĩrĩ. gathĩna ĩrehaga ndira. Nĩgetha ahote gũthiĩ wega. Ĩgũkinyũkia. Na ahote gũkinyũkia wega nagetha rĩrĩ. Andũ arĩa mekwenda kwĩhũgũra rĩ, makĩhũgũre. No reke tũtige kwarĩrĩria icio nĩ tondũ nĩcio mũkwamũkĩra na ndagĩtarĩ. Gũtuĩka mendaga gũthiĩ rarami-inĩ. Nĩkĩona ngari nyingĩ cia arũme matawa rĩa mwena wa left nĩ igũthe. Anyway, kĩharo nĩ gĩaku nĩgetha ũnjokerie thaa 5. Ona ndĩrerwo atĩrĩrĩ, Gĩthĩnji, no rĩu thĩna tondũ mendaga kũingĩra ngari iria mũthuri rĩ, icio no nginya marute mekĩre tũraba. Ah, nĩ wega, hau kĩharo nĩ gĩaku. Asante sana. Ũcio nĩ Asante. Thank you. Ũcio nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mena Kamau wa Kang'ethe, marutaga wĩra mwega thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, na ithuĩ tũgagĩkorwo tũgĩtonya mathaa-inĩ maya thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ, na tũgakĩambĩrĩria na ithagumia ya mũthenya wa ũmũthĩ, Maũndũ ma Matukũ ma Tene 7, Maũndũ ma Matukũ ma Tene wa kerĩ 7, 19 gũthiĩ 20. Maũndũ ma Matukũ ma Tene wa kerĩ 7, 19 nginya 20. No mũngĩkandiga kũũnũmĩrĩra na mũtige kũrũmia watho wakwa o na maathani makwa, mũthathayagie ngai ingĩ, hĩndĩ ĩyo nĩngamũrutũrũra mume bũrũri ũyũ ndĩmũhete. Ningĩ ngatiganĩria hekarũ ĩyo nyamũre ĩgatuĩka handũ hakwa ha gũthathaiyo, nayo ĩgĩtũũre ĩthathayagĩrio no yũragĩrwo no ĩnyũrũragio nĩ andũ othe, nayo ĩgĩtũũre ĩnyarirĩtwo na ĩnyũrũragio nĩ andũ othe. Nĩ Maũndũ ma Matukũ ma Tene wa kerĩ 7, 19 nginya 20. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wĩgiĩ mahĩndĩ. Kũratuĩka andũ aingĩ mena thĩna wa mũrimũ wa arthritis, na atĩ nĩ ũranyita nginya andũ anini. Kwĩna condition atĩ no atumia makinya menopause, ũhoro wĩgiĩ calcium gũthiaga atĩa? Hena kaũndũ kau twauga atĩ harĩa gakinya atĩ mũndũ aranga ũguo akaigua ta arathecwo, kũhenũkwo nĩ mahĩndĩ, kũhenũkwo kwa mũndũ akiuga hei hau mbaru, ta uteterera Brendan magĩkinya kuo ũguo magĩkinya Thĩka, nĩ ũkaigua ũmwe wao akiuga nĩ arahenũkwo handũ. Hihi nĩ kuga atĩa? Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ point and, no, bone and joint replacement surgery. Nĩ tũkwaria nginya ũhoro wĩgiĩ management of metal plated bones na joints, na ningĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgĩmainie na irio iria ũrarĩa nĩguo mahĩndĩ maku makorwo magĩikara ũrĩa kwagĩrĩire. Twĩna orthopedic surgeon, Ndagĩtarĩ Kamau Mũrage, karibu sana. Asante sana. Geithia eroria kĩmwe na arĩa maragũthikĩrĩria. Ĩĩ, thengiũ mũno nĩ kũnjĩta ũmũthĩ kwarĩria andũ, na ndakena mũno nĩgetha twarĩrie andũ ũhoro wa mahĩndĩ, tondũ nĩ tuona andũ makĩgĩa mathĩna maingĩ mũno ma mahĩndĩ, na nĩ tũkwenda andũ mamenye nĩgetha rĩu mamenye ũrĩa mekwĩmenyerera na mamenye ũrĩa mekũhota gwĩka, ũrĩa kwĩrora na maũndũ macio. Ĩĩ, na nĩ ndaigua nĩ ũkũria ciũria njega mũno ũhoro wa mĩkanye na high heels na maũndũ ta macio na mĩrĩre na maũndũ ta macio. Ona nginya ũhoro wa gũkoma ikũita atĩ ndagĩtarĩ tonya mũndũ gũkoma rĩ, gũkoma nĩ kũrĩa mũndũ abatiĩ gũkoma? Ĩĩ, nĩ Na ũbatiĩ. Gũkoma kũũru no gũthũkie mahĩndĩ? Ĩĩ, no gũthũkie mahĩndĩ. Ta rĩu ũngĩkoma na mattress yaku ndĩrakũhe support wega, kana ĩkorwo nĩ ũrakoma na posture njũru, no ĩtũme mahĩndĩ wokĩra kĩroko ũkaigua nĩ ũraturwo nĩ mahĩndĩ mũno. Ta rĩu rĩmwe nĩ twĩraga mũndũ ũkarora ngondoro yaku ũrĩa ĩhuana, ndũgaikare na ĩrĩa waikarire nayo kuma mayaka ya tene, nĩendaga ĩgathiĩ ĩgacenjio rĩmwe, na ũgakorwo na ngondoro ĩ firm, ti ĩrĩa wakomera ĩkahomboya na thĩiniĩ biũ. Nĩ ũbataire gũkorwo nĩ ĩra support mũgongo waku wega. Ũbatiĩ gũcenjia mĩkondoro thutha wa ihinda rĩigana atĩa? Nĩ gũtegemea nĩ igondoro rĩrĩkũ, no nĩ warora Rĩu rĩa high density. A high density, rĩu after sometimes tuga thutha wa ta mĩaka maybe 3 kana 5 no ũcenjie, no nĩ gũkũringana na ũrĩa ũkuona ĩhuana. No rĩu ta andũ ta Brenda nĩ mabatiĩ gũikara magĩcenjagia thutha wa mwaka, mĩaka 2? Ĩĩ. Rĩu nĩ mũndũ njĩthĩ ciĩna hinya. Ĩni. Na ningĩ mũndũ ahenũkagwo nĩkĩ, kũhenũkwo? Kũhenũkwo rĩmwe rĩ nĩ tondũ wa no ũkorwo nĩ nĩ ũndũ wa arthritis. Kwĩ arthritis mĩthemba mĩingĩ. Na ũngĩkorwo ndũragĩa calcium ya kũigana kana wĩna arthritis, mũndũ nĩ ũkũigua rĩmwe nĩ ũkũhenũkwo kana ũkaigua hena karuo keho. Ĩĩ. To tau kwĩna hĩndĩ wĩkaga kaũndũ ũguo ũkaigua haha mbaru-inĩ na gagaũtura mũno thikũ cigana ũna. Nĩkĩ kĩu? Nĩ tondũ wa tũtimenyerete thikũ ici gwĩka exercise. Na nĩ tugĩte nĩ tũrenda andũ mambĩrĩrie gwĩka exercise nĩgetha ona wathiĩ kũruta kawĩra kana gwĩka kaũndũ rĩ, ũkahota ndũgakorwo na injury kana kaũndũ ũraigua hena muscle ĩragũthumbũra, tondũ thikũ ici mahĩtia marĩa mekuo rĩ, mawĩra ma kwandĩkwo, andũ mationaga mathaa ma gũthiĩ exercise, yeah? Na maũndũ ta macio nĩ tũkwenda mũno andũ marore netha ndũgakoragwo atĩ nĩ wathiĩ handũ nĩ ũkũigua nĩ wahenũkwo mũno. Maũndũ ta macio. Ĩ mũtwarĩre wa ngari? Tũta Brendan nĩ mũhanyũkia mũno. Ũhoro wa gũthiĩ rĩa mũkanagia atĩ kũringaringaga bump. Ahota gwĩkora mũgongo nĩ wekindĩra. Ĩni, o kwanza bump na ngari na gũtwarithia na also ũrĩa ngari ĩrarorwo in terms of the maintenance, tondũ kũhanyũka mũno atĩ ũkarũgia ngari ũkagũthithia mũgongo ti wega. Ona nduthi maita maingĩ tondũ mendaga kũhanyũka mũno makĩrũgagia kĩ. Ti wega, it can cause back injuries. Ĩni. Na kũratuĩka atĩ mũndũ wĩ na gathĩna ka mahĩndĩ rĩu wĩharĩrie hĩndĩ ĩno ya heho. Atĩ mahĩndĩ maiguaga heho mũno. Nĩ tũkwĩrwo ka nĩguo kana tiguo na ũhoro wĩgiĩ menopause. Na ndiũĩ kana arũme nao nĩ makĩrutaga calcium nĩ ũndũ wa andropause. Magĩkinya mĩaka ĩrĩa. Ndagĩtarĩ, karibu sana. Asante sana. Rĩu no nginya tũkĩnyite mũgeni ũgeni tũmenyane. Nĩguo, nĩguo. Karibu sana. Asante sana. Rĩu njambe ngĩcokie ngatho rĩngĩ kũrĩ Royal Media na team ya Kĩmũrĩ nĩ ũndũ wa gũtwĩta o rĩngĩ, na njokeria athikĩrĩria na eroreri harĩa makorwo matũthikĩrĩirie kana magĩtwĩrorera, nĩ ũndũ show nĩ yao. Tũkaga kũmahe ndeto rĩrĩa twetwo na mũno mũno mahĩndĩ, na especially rĩu nĩ Dithemba nĩ yakĩingĩra. Na Dithemba nĩ ĩtigaga andũ magĩcaya ĩngĩgakinya mũico nĩ ũndũ wa mĩrĩre, mĩikarĩre na maũndũ mangĩ maingĩ matiganĩte. Ndagĩtarĩ, tũtanoka ũhoro wa mahĩndĩ, nĩ twendaga muoka tũgateithia andũ aitũ. Kwĩna variant ng'eni ya COVID-19, nĩ ĩratuĩka atĩ ĩna mutation makĩria ma 30. Tũkwenda hihi ta ndagĩka 2 kana 3 ĩrĩ andũ aitũ ũhoro wĩgiĩ methiki, ũhoro wĩgiĩ gwĩthamba moko. Thiĩ na mbere na kuonia mathiki iria ndĩ nacio wagũruta ona ndĩna ĩngĩ kũgũrũ kũringana rĩu rĩ turona nginya bũrũri ngwĩciria wa Zimbabwe nĩ marekĩrire restrictions cia ona ngwĩciria nĩ marĩkĩtie gwĩkĩra mĩkana ngwĩciria. Tondũ anga kũratuĩka rauma na kũu anga South Africa na rũraya na kũrĩa kũngĩ. Tera andũ atĩ COVID ĩrĩ o kuo. Andũ aitũ nĩ tũkwĩrwo nĩ mareyonera, na especially mũrimũ ũyũ ndũthirĩte. Nĩ njiguaga kĩeha mũno rĩrĩa ndaigua andũ makĩaria post COVID, na tũtirĩ, this is a new era. Rĩu no nginya gũikarwo na COVID. Nĩ ĩra make statement, ĩra make statement nginya ũrona nginya America makĩanjia kuga rĩu nĩ mekũhe andũ arĩa othe mahetwo njanjo 6 months from ago manjie kũheo rĩu booster. Na he development ĩronekire, na I think bũrũri wa South Africa nĩ bũrũri ũkwenda kũ recognize na ũrekonwo with, tondũ within mwaka nĩ moya virus igĩrĩ, nĩ ma isolate two variant cia concern, na ĩrĩa ya mbere manjĩtie nĩ beta, na ĩno nayo rĩu marakĩonire nĩ Omicron. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũigue ĩgĩtuĩka concern ĩno nĩ atĩ isolation yayo, tondũ thanks to China nĩ matũhete genetic information ya mbere December, I think 2020, 2019 or 2020 nĩ maumĩte nayo. Rĩu ĩno nĩ mathiĩte makĩdevelopa, na ĩno ĩronekanire ũngĩrora virus ĩno nĩ ĩkoragwo na spike kũrĩa ĩnyitagĩrĩra, na ai isolate ho nĩ haronekanire ĩna mutation 30 makĩria ĩcenjetie compared to Delta, compared to ĩrĩa ya mbere, na especially beta na alpha iria cionekete. No ũririkane hĩndĩ UK mahingaga na South Africa monete ngĩrĩ hau nĩho ĩroneka na ĩkoneka mutation icio nĩ ta irahianana. Na indo ithatũ tũretigĩra nĩ atĩ, number one, mutation icio, changes icio ĩkĩte harĩ DNA ya harĩ RNA yayo nĩ ĩra nĩ tũramaka tondũ yahota rĩngĩ gũthiĩ ĩhote ku evade antibody. Ĩhithe immunity. Ũrauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũthece njanjo ici. Yes, igĩrĩ. Kwĩna ũngĩ wongereirwo nginya booster. No ndũrĩ immune. Ndũrĩ rĩu, kũringana na ĩno immunity ĩrĩa ĩroka, nĩ ĩroneka ta yahota kũrĩra njanjo ĩyo na Ĩhithe. ĩingĩre mwĩrĩ-inĩ, number one. Number two, nĩ ĩroneka ĩkĩnyita mutations ĩrĩa ĩthondekete rĩ, nĩ ĩrenyitĩrĩra narua mũno gũkĩra even Delta. Na number three, nĩ ĩrateng'era mũno, nĩ ĩra spread narua mũno, tondũ ũmenye ĩgĩũka kũnyitĩka South Africa, nĩ ĩrathiĩte mabũrũri mangĩ 14, na farthest nĩ ĩrathiĩte Europe na ĩgathiĩ nginya Canada. So nĩ virus ĩra spread narua mũno. Kĩrĩa matarĩ maramenya, mutations ici nĩ, yes, nĩ of concern, na concern nĩ kuga tũngĩaga gwĩka ũndũ, maũndũ maya no mathũke. Number two, nĩ rĩu nĩ World Health Organization ĩikare thĩ ĩrore mutations ici rĩ, lab twathiĩ rĩ, nĩ iratranslate ũrĩa tũretigĩra, in which case vaccine rĩu ĩkĩrorwo, tũkĩanjia kũrora rĩu rĩ, nĩ tũkwĩharĩria wave ĩngĩ, na wave ĩno ĩngĩ ĩgoka na changes irĩkũ, tondũ ĩhota gũkorwo ĩragũtha andũ ĩgeka atĩa. Mũnyaka ũrĩa mũnene mũno tũngĩrĩa nĩ ĩkorwo nĩ ta homa, ĩkorwo nĩ ĩra spread mũno, no ndĩratiga yarwaria andũ, no homa. So that tells you ĩyo rĩu nĩ mũnyaka ũrĩa wĩho na ndawa ya ĩno gũtirĩ. Andũ aitũ O ta mekwenda tene. mamenye ĩĩ. Gũtirĩ ndawa. Ĩĩ, na even all these mutations, no maũndũ mau matatũ waiga, niĩ ndĩramaka mũno ngĩona andũ aitũ mariganĩirwo nĩ Matirekĩra mask. methiki. Mask ciariganĩire. Ona ũngĩthiĩ thito ũrakora andũ, and thanks to the businesses no irarũmĩrĩra mawatho, no ciĩkĩragĩrwo hau ona nĩ Atĩ ũkoraga. ngekĩra ona ndĩrona ũrona mũndũ ũgĩtonya mũkawa, ũgatonya ũhana wa mbunuathi, no akinya harĩa akaruta. Akaruta na akiuma akauma atarĩ, tondũ nĩwe na mwendia agĩkũrĩkĩria rĩu we nĩ gũthiĩ ũrathiĩ, ndangĩkũingata. Ona ũndũ ndũkũheana ũngĩ. Lift. Ĩĩ. Na number three, social distancing nĩ yathirire. Na number four, Na mĩcemanio ĩno ya ciaca. Rĩu gwanja rĩu nĩ thĩna, tondũ menye virus ĩno, I think ĩngĩhĩtia ĩingĩre harĩ ta andũ 10 harĩ andũ 100,000 arĩa kana 20,000 arĩa maumĩrĩte mũcemanio ũcio, ĩyo nĩ epicenter nayo ĩngĩgũtha kũraihu mũno mũno. Ndagĩtarĩ, hihi rĩu nĩguo tũrĩkie rĩ, genome nĩ ndũĩ? Genome nĩyo harĩa information ya what makes o kĩndũ kĩrĩa kĩo, tarĩu tuge ta virus. Tarĩu tũrĩu tarĩu COVID ĩno rĩ, variant ĩno rĩ, so genome nĩ ndũ? Genome rĩ, nĩ ndeto ĩrĩa ĩtũmaga virus ĩyo ĩtuĩke ndeto ĩyo. So ta nĩ tuge okorwo nĩ COVID rĩ, genetic information ĩrĩa ĩgũtũma ka virus gaka gakorwo gekĩhota gũ survive rĩ, gakĩhota kũ reproduce rĩ, gakĩhota kũ evade immunity itũ na vaccine rĩ, how information harĩa coded, harĩa information ĩyo ĩigĩtwo rĩ, ĩyo nĩyo genome. Is it true yoneka China matiaheanire genetic information yothe? Nĩ hinya kuga, nĩ hinya kuga. Tondũ rĩrĩ, nyamũ ĩno ĩraikara ĩkagũrũka rĩ, o hingo ciothe rĩ, nĩ imenyekete ka ĩbatiĩ gũtuĩrio kana nĩ kĩndũ kĩgeni? Kĩrĩa no okorwo nĩ maneanire ndeto ciothe tũtiũĩ, no kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, o ũrĩa mũndũ acenjagia, ta rĩu ithuothe nĩtuge rĩngĩ ndikĩũĩ, no ta niĩ ndaciarirwo gĩcagi. So my goal was, ngĩciarwo gĩcagi, ngĩkĩra iratũ ndĩ mũndũ mũnene, ngĩka atĩa rĩu, my goal was nani ngaikara maica mega na hau ciana ciakwa igaikara. Virus ĩyo noguo ĩreka. No gũ produce atĩ ndĩ na thĩna, no gũciarana ĩrenda Ona gũciarana. ndĩkorwo ĩkiuga kũraga mũndũ. Gũtirĩ virus yũkaga kana bacteria yũkaga kũraga mũndũ, tondũ nayo nĩ yakua. Yũkaga, kĩrĩa ĩreka nĩ gũ survive, gũ compete, ĩra compete kũgeria gwĩka atĩa? Gũ-survive. So ini nyamũ ici yaingĩra mwĩrĩ, virus tondũ nĩ living organs, genome ĩyo ĩkũmĩ perfect ĩhote kũ evade ndĩgakue onayo. Na ĩhote gũciarana. Na ĩhote gũciarana makĩria na narua. Koguo mabũrũri ma Afrika marũmĩrĩre ũhoro ũcio kũmenya kana tũramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere na ũhoro wa gwĩthondekera ona vaccines citũ. Atĩ ndagĩtarĩ, tũranoka na ũhoro wa mathĩna harĩ COVID, kwĩna cases mũrona atĩ variant ĩno nĩ ĩrahũra mahĩndĩ? Harĩ nĩ mũragĩthondeka mĩrimũ ĩyo tũragweta nĩ ũgũtwĩra, no rĩu rĩ, kwĩna ũndũ ĩroka ĩkahutia ũhoro wa mahĩndĩ? Kwĩ thaa ici tũtionete effect kwĩ mahĩndĩ, no no wamenya rĩu bado no virus ĩ njerũ mũno, na ũrĩa gũkoretwo rĩ, maita maingĩ ĩrahũra lungs mũno, na ĩgakorwo na also effects kwĩ mwĩrĩ ũcio ũngĩ. Hena watafiti marageria kũrora kana hena effect he mahĩndĩ-inĩ, no bado tũtirĩ tũrona biũ biũ, tondũ wamenya nĩ ka virus gekuo gekerwo na mũndũ arwara rĩ, andũ marerwo mũtigathiĩ na kũu thĩinĩ mũno, no Kuga ma ona arwaru a mahĩndĩ nĩ aingĩ maragĩa thĩna ũcio wa COVID, ũguo ndagĩtarĩ auga, na nĩ tũkwenda tũririkanie andũ gwĩkĩra mask, tondũ andũ matirarikaga gwĩkĩra mask. Nĩ mũrera andũ magĩũka kwanyu, nĩ mũramahe methiki? Ta rĩu ingĩthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ Gakonyo, ndagĩtarĩ wa magego, ateaga ĩrĩa nyuma nayo, ndĩramũririe yakwa ndona ta ĩrĩa ya goro mũno, akanjĩra ca Kenya mbende ĩyo yaku ngũhe ĩngĩ, na warĩkia kũrorwo agacoka akũhe ĩngĩ kana igĩrĩ, akwĩra rĩu thiĩ wĩbange. Ĩĩ, nĩ tũgeragia. Nĩ mũra encourage andũ moka? Ĩĩ, nĩ tũrageria mũno, na rĩmwe nĩ ũkuona ona mũndũ nĩ aikarĩte na kamaski mũno, nĩ gaikarĩte mũno, ũkamũhe kangĩ, ũkamwĩra nĩ ũbataire gũcenjia maita maingĩ, ndũgaikare na ĩmwe, na tũgeka nginya social distancing na sanitizing ya moko. Nĩ tũrarikania andũ mũno. Ona angĩkorwo twĩ ndagĩtarĩ a mahĩndĩ rĩ, nĩ tũrera andũ, tũkamarikania mathiĩ njanjo, tondũ aingĩ marauga matirenda gũthiĩ njanjo. Atĩ nĩ megũkua? Ĩĩ, mahota gũkua. Atĩ mathate? Ĩĩ. Ũraigua ndeto ta icio? Aca, gũtirĩ ndeto ta icio. Ĩĩ. Andũ matige kũheana ndeto cia mĩkĩra. Ĩni. Na na, kũu ũguo. Ĩĩ, na andũ maroka mena thĩna wa mahĩndĩ, woka thibitarĩ ũgakora na mũrwaru wa COVID, rĩu ũkarwara wona rĩu. Koguo no ũke nduma naguo? Nduma naguo. No ume na ũinũke? Ĩni. Nĩ wathondekwo mahĩndĩ, no wainũka na COVID? No wainũka na COVID. Andũ mabatiĩ kũ avoid thibitarĩ? Aca, thibitarĩ ti Ũtarĩ mũrwaru? Ti ku avoid, nĩ kũ follow the rules, wanyita? Oh. Ĩĩ, but Rĩu atĩ ũtarĩ na no ũndũ ũragũ ũbatiĩ gũthiĩ thibitarĩ rĩ, nĩ ũbatiĩ kwehera? Aca, thibitarĩ ũrĩa tũreka rĩ, nĩ tũka observe the protocols. Ona ũgĩũka rĩ, mbere waingĩrĩte rĩ, tũkũrora nĩ ũkoretwo nĩ ũrakorora, kana wĩna ga fever, kana hena kaũndũ karathiĩ na mbere rĩngĩ, na tũga segregate mũrwaru wa COVID na ũrĩa atarĩ wa COVID, eh. Koguo wathiĩ thibitarĩ we ũkamenya nĩ harĩa ũrathiĩ na ndũgagĩtangatange mũno. Ũtinda ũkĩũrũra kũu? Aca, ndũkorore. Okay. Bas. Rĩu ndagĩtarĩ, mbura ĩ gũkũ, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ andũ marwaraga hĩndĩ ĩno wa mbere ya heho, na mathĩna marĩa hihi mũrona, na ndiũĩ kana thibitarĩ yaku ĩ Nairobi kana ĩ nja, no nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩno ya mahĩndĩ mũrona? Ĩĩ. Mahinda maingĩ kahinda ka heho rĩ, andũ nĩ mambĩrĩria kũigua ruo mahĩndĩ-inĩ na joint-inĩ, especially arĩa makoragwo na arthritis. Na arthritis nĩ condition ĩkoragwo ĩkĩ affect marũngo kana joints, na ĩkoragwo ĩho nĩ ũndũ wa inflammation. Maita maingĩ kwagĩa heho rĩ, mũndũ nĩ ambagĩrĩria kũigua ruo joint-inĩ, na gũtiũĩkaine exactly nĩ ũndũ wa kĩ, no twĩciragia nĩ ũndũ wa atmospheric pressure yanyiha, joint cikambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũimba. Kũimba na gũtura. Ĩĩ, na nĩ tũra encourage mũndũ ũngĩona wĩna thĩna ũcio, waigua kwĩna heho ũkaigua moko nĩ maraganda kana kũimba joint, nĩ wega ũgoka kũrorwo nĩgetha ũkamenyekana kana wĩna arthritis na nĩ mũthemba ũrĩkũ. Koguo ona arthritis nĩ ĩrĩ mĩthemba? Nĩ ĩrĩ mĩthemba, nĩ ĩrĩ mĩthemba. Arthritis as a term rĩ, ĩminaga inflammation ya joint, na inflammation no ĩtũmwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo rheumatoid arthritis. Rheumatoid nĩ arthritis ĩrĩa andũ moĩ mũno, ĩrĩa ĩtũmaga ciara ciambĩrĩrie kũhana ta tũthimbu. Ta tũthimbu na gũkũnjĩka, na ĩyo ĩtũmaga nĩ ũndũ wa mwĩrĩ gũ produce chemicals ĩtagwo autoimmune disorder. Autoimmune tondũ mwĩrĩ ũra produce antibodies, na antibodies icio handũ ha kũruta wĩra ũrĩa ĩbataire rĩ, cikambĩrĩria kũrĩa nyama cia mwĩrĩ na joint. Rĩu ĩgakorwo tarĩ mwĩrĩ ndũra regulate ũrĩa ũbataire, rĩu ũgakorwo na joint icio cirarĩana mũno, na no ĩtũme ũkorwo na thĩna mũnene mũno in future. Rĩu ũkaigua ciara nacio nĩ ciraganda na maũndũ ta macio. He kĩndũ gĩtagwo osteoarthritis. Osteoarthritis nayo nĩ tofauti, tondũ ĩyo yũkaga nĩ ũndũ wa joint ĩmwe maybe kũgũthwo kana kũringwo, tondũ gatagatĩ ha mahĩndĩ harĩa hakoragwo na joint rĩ, kana irũngo rĩ, he kĩndũ gĩtagwo cartilage, kanyamũ gakoragwo ge kanyoroku. Ndiũĩ kana nĩ ũrathĩnja ũkona joint ũrĩa ĩkoragwo ĩ smooth biũ, na maugaga smoothness ĩyo ona nĩ makĩria ma bearing iria cithondekagwo nĩ engineer ũrĩa oĩ mũno gũthondeka ngari. Tondũ ningĩ nĩ haigũ. Ĩni, nĩ haigũ na Nĩ hatenderu. Ĩni, na habataire gũkorwo hakiruta wĩra wega mũno, na ũngĩtara mĩaka ĩrĩa mũndũ aikaraga na no haracera rĩ, ona Ngai ũrĩa ombire mũndũ nĩ ta miracle nene mũno. Rĩu osteoarthritis ĩyo, cartilage ĩngĩhutio kana ĩgũthwo kana hakorwo na kaũndũ, maybe ũkorwo wĩna joint ndĩikarĩte wega, ta rĩu iru-inĩ ũngĩkorwo na mbogoro kana ũrĩa twĩtaga knock knees, ũgakora maybe joint ĩyo nĩ ĩrarĩana na ihe na ihenya. Kana mũndũ ũrĩa arutaga wĩra mũritũ ta gũkua ngũnia, Mĩrigo. Mĩrigo mĩritũ. Tumetaga kinya hiũkia. Ĩni acio. Ĩ, ũcio kana body builder nao, ũngĩona arĩa marĩ body builders makuaga atĩ nĩ aroya kilo 200, maũndũ ta macio. Agetha six pack. Ĩni akĩetha six pack. Rĩu andũ ta acio nĩ magĩaga thĩna wa osteoarthritis, kajointi kau gagathira na ihe na ihenya. Gwitũ tondũ ndĩcarĩtwo gĩcagi-rĩ, nĩ wonaga andũ arĩa marakua mahuti ma ng'ombe na maũndũ ta macio na gũtua Ma ngũ. Ngũ, ĩni after some time nĩ ũgũkora nĩ wagĩa thĩna ũcio wa arthritis, eh? Although rĩu tũtikĩũĩ ũrĩa tũgwĩka tondũ no amenya andũ no magĩke no mũhaka magĩkĩruta wĩra, maybe nĩ gũcaria tũgũcaria njĩra ĩngĩ ya andũ kũhota gwĩka ũrĩa kũruta wĩra matekũkua indo nditũ makĩria mũno. Ĩĩ. Ndagĩtarĩ, nĩ andũ a rĩu ĩ matarĩ na hinya ĩ maraciarwo marĩ amochuĩ. Tũrathekaga mũthenya ũngĩ haha, tũrathekaga rĩrĩa tũragĩire na sister station. Tuona njamba ciĩna hinya mũno, tũroria atĩrĩrĩ, ai no nĩ tũmũndũ no nĩ andũ ta acio gĩkũyũ-inĩ tũroranagia ũguo, tũroranagia ũguo na mĩheho nĩ tondũ andũ acio nĩ ũrona nĩ andũ mena hinya wega. Ũkĩũria atĩ nĩ mĩrĩre ĩ kana nĩ kĩ ĩ, tondũ ta rĩu nĩ ũgũkora wathiĩ ta Nyandarua nĩ ũgũkora andũ mena mathĩna mũno, macio ma mahĩndĩ. Na gĩkũyũ nĩ ũkuona mũno andũ maraikara makainamĩrĩra, ũgakora mũndũ hakuhĩ e hakuhĩ kũhana ci. Ũrĩa ũngĩ ũgakora andũ othe nginya andũ anini ũguo ũguo ndagĩtarĩ aragweta andũ nĩ maimbĩte gũkũ ũguo. Ta wena mũndũ wanjĩra atĩ we tondũ nĩ ekĩrĩtwo gacuma gacuma, kwĩ tũcuma mwĩkĩraga andũ, atĩ onaga heho akambĩrĩrio mahoya tondũ atĩ nĩ kahehaga. Nĩ ndiũĩ kana nĩguo gĩkũyũ-inĩ nĩ mathĩna marĩkũ rĩu we ũkĩrĩ ta general physician maũkoraga ũkona ai mathĩna maya ndona rĩ, rĩu ngwenda gũtwarĩra Kamau ĩ kana maya nĩ ngũhota na awareness mũndũ angĩũka nĩ amenyaga nĩ mathĩna nĩ mũrimũ wa mahĩndĩ enaguo. Ah, kĩũria kĩega mũno. Twambe tũthiĩ part ya mbere ya kĩũria kĩu, nĩkĩ gĩkũyũ-inĩ twĩna mathĩna maingĩ ũũ? Na ũngĩrora so, tondũ nĩ ngĩkoreirie acũcũ rĩ, na ũrore aciari aitũ rĩ, na rĩu generation itũ na was more ĩno ĩ thutha witũ rĩ. Aya pizza. Ĩ, the pizza generation rĩu ona ĩyo rĩu nĩ kababa, nĩyo we call them baba, tondũ getia pizza ithe araraga akĩũrũra gũthiĩ gũcaria kũrĩa ihĩrĩire rĩ. One nĩ mĩrĩre number one, na number two nĩ lifestyle, na number three ndigwĩciria nĩ genetics. Nĩ ma ũguo ũraiga, ũngĩrora andũ acio station ĩno ĩrahingũrirwo rĩ, andũ acio mĩrĩre yao ona mũngĩikarania nao o kũrĩa mathiĩ, mũndũ ũcio nĩ arĩrĩa omena, mũndũ ũcio nĩ ararĩa thamaki, nĩ arĩrĩa ngima, nĩ arĩrĩa nyeni, na nyeni icio to ici ciana gũkũ ici cia thũkũma kana kĩ, nĩ marĩ nyeni traditional marĩaga. So irio ciao still na culture yao yacenjia maticenjagia mũno, unfortunately. Gũtuĩkaga atĩ kũrĩa kwao nĩ igongona. Kũrĩa nĩ igongona, na nĩ it's supposed to be so. Yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ igongona, na I do think atĩ nĩ kĩrugo. Nĩ kĩrugo na nĩguo yagĩrĩirwo, tondũ ũngĩrora rĩ, irio iria tũrahĩmbĩria tũrĩ mũgĩkũyũ, rĩu andike kana nĩ ũguo there is a term ũraugĩte ndĩreciria na ma I think gwĩtwo rĩu tũtitũrĩ na gĩkũyũ mũno, nĩ agĩkũyũ mũthũngũ, tondũ irio iria arahĩmbĩria ti irio ciharĩirie. Tũrauga tũrĩ merũcua. Yes. Nĩ ta mũgarũro. Nĩ ta mũgarũro ngĩ, tondũ rĩrĩ, one, angĩkorwo mũndũ ũyũ arokĩra akaingĩra supermarket, for no intention akoya indo icio processed, joint no irĩtuba. No irĩũka. No irĩrehe thĩna, tondũ joint nĩ sensitive mũno harĩ irio iria ciĩna preservative. Angĩkorwo mũndũ ũyũ okĩra nĩ pizza, kwanja pizza ĩyo ndĩrĩ kĩndũ ĩkoragwo tiga o kũnoria, na nĩ tugaga harĩ calories mĩthemba mĩingĩ, nĩ harĩ iria tugaga twĩtaga toxic calories, na pizza icio kaingĩ ikoragwo na toxic calories, nĩ cukari mũtheri, na icio ũrenda nĩcio kuga thĩna. Brendan awoke kuma gũkũ no magĩkinya Thĩka mena kĩndũ wa kũraya maroria pizza point kũrĩa rĩ. Iyo, one, ũngĩikaranio na andũ aya manjirie na pizza thũngũ aya rĩ, matirĩaga, marĩaga cere. Ũngĩikara, by the way, matirĩaga O gathuti tu. pizza gathuti, no mwana igĩrĩrwo hau ĩringagwo. Ta Mwana rwĩmbo ũcio ta rwĩmbo agacũngĩra rũgeni. Gĩtĩ-inĩ kĩu ona TV ĩrĩa ĩkuonaga cũ, tondũ pizza ĩno rĩ, twamĩta toxic, ĩkoragwo na toxic calories na nĩ ĩrĩ empty calories, ndĩrĩ nutrition nyingĩ ĩkoragwo nayo. So yaka ũrĩa ĩcanjaga cukari, yacanji cukari, mwana ũcio aiguaga ta ciĩga cieringa, na ĩkĩrĩ na preservative ĩkĩrĩtwo, akomagĩra o hau. Ona ũngĩtua iria ingĩ magũrĩrwo magĩthiĩ thabarĩ, matithiaga kilomita 5 to cukari ũcio ti mwega. Mwĩrĩ nĩ ũrealize hatirĩ kĩrĩa, na nĩ mĩrĩre ĩyo number one. Number two, andũ aitũ nĩ maregire exercise, sedentary life. Okorwo nĩ mwana ũraikara taũni, ũngĩmũria stairs hakoragwo hahiana atĩa, ona stairs agĩthiĩ thukuru agĩcoka na Monday no atũre nyũmba agĩthaka kĩ. Na nĩ tũĩ joint itiendaga irio icio processed, itiendaga starch ĩno nĩ ũndũ wa weight, na nĩ ciendaga exercise. Gũtirĩ kĩndũ joint yendete ta exercise. Ũguo ndagĩtarĩ aiga, especially exercise. No ti kuoya mahiga. Aca, isotonic exercise ici Nĩ cia kũ-walk. Kũjog, gũ-swim, joint yendete kĩũndũ kĩu mũno, na nĩkĩo ũrona ũngĩrora kabira ingĩ itirĩ na mathĩna maya ma kuogoma marĩa nini, gũturwo nĩ magũrũ marĩa nini. Na moco ũngĩkenda kũmenya kana ngũrwe, ng'ombe, ngũkũ kana nĩ ũracihe irio njega rĩ, rora kana nĩ iraciarana. Gĩkũyũ-inĩ reproductivity ya itũ nĩ ĩthiĩte thĩ tondũ nĩ irio iria tũrarĩa. Ndagĩtarĩ, gũkaga atĩa gwatuĩka nĩ ũrabatara bone kana joint replacement surgery? Okay. Joint replacement surgery ĩkagwo nĩ ũndũ wa different reasons, no gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩ tondũ joint ĩyo ndĩraruta wĩra.